tumukumie Yesu Kristo onenewa Yesu oke okay. Tuwe na mathomo ma mitha Jumatatu tariki 31 wa mbere 2022 kiumia gya kana kia mwaka si agakora do subscribe yete to this channel kaidri subscribe we subscribe niko utia litwa lili arithi wa video no yandikitwo na rangi wa red. Githomo kia mbere gikuma Samueli wa keri kiongo gai 15 kamuhari gai 13 ginya gai 14 ningi ka 33 arafu kiongo gai 16 ginya kamuhari gai 5 ginya gai 13 na rere hagithie mundu agikinya he Daudi akimuhe uhoro akiuga atiri ngoro cia andu a Isiraeli ciendete kurumirira Abisalomu nake Daudi agikira ndungata ciake ciothe iria ari nacio kuu Jerusalemu atiri ukirai tuyurire ni undu hihi hatiri mundu ona umwe wito urihonoka kuragwo ni Abisalomu wihikei muno twithire nigetha ndagatukoririre na kiguo aturehere uru na ahure itura riri na hiyo shiajara. Nake Daudi agikigera rebatraini ria kirima kia mita mayo agikiabata o akiriraga. Nake agikoro ehubite mutwe na agithie e maguru madheri. Nao adu othe area mabatani ri nake makihuba mitwe yao o mudu nao magikiabata o makiriraga. Nariri mudhamaki Daudi akinya buhuri mure atiriri agikiumira mudu umwe hau wabari ea nyoba ea Saulo weta kushimei mwaru agera agikiumagara agioka akirumanaga nake agikiria Daudi ona dugata shiake mahiga nao adu othe na ajaba shiothe magikara mwena wa orio wa mudhamaki ona mwena wa umodo na keshimei rilia aru managa oiga kao. Dhinako mwitithia dhakame uyu. We mudu mwaganu muno. Jehova niwe utumite shokiriru ni dhakame yodhe ya nyoba ya Saulo. Ure wehe udhamakite idhenya reake. Na Jehova niane ganiru udhamaki waku. Awe kira mokoine maabisarumu morugu. Ateriri ni ushokiriru na waganu waku. We mwene ni uduwe mwitithia dhakame. Hidi eo Abishai wa Zeruya. Akiure mudhamaki atiri. Nikigi kutuma guyeno. Guo ekurume we mudhamaki uyu. Mwadhi wako. Dagotha idha oyeke. Nige mremo gamie herie muto wayo. Nake mudhamaki agikiuga atiri. Dina ohoro uriko na inyui ariyo a Zeruya. Todo ni kurumana ara rumana na todo ni Jehova umwerite o ruma Daudi re. No ogigishoka kumoria weka uwaniki. Na ke Daudi agikira Abishai ona dugata shiake shiothe o. Atiriri kugikoro muru wakwa osho umete mudhimu wakwa ni mwene. Negoshari arashari ya kuduta mwere kaimu Benjamini uyu na ke agikiaga weka udo osho atia. Tika na inake. Eke ya ruma neni odo Jehova niwe. Umwe rete eke odo ushio. Hii na ukoro Jehova niwe korora. Amenye oru ushio juketua. Na ke adehe. Aji kema odo mega. Ni odo wa irumi ishio. Numetua umodhi. Todo ushio. Daudi na adu wake. Magige dhira. Orogo na ajira. Ishio nishio shugo. Ishio mwadhani. Mwadhani ya rogo ushio. Dhafuri ya ushokero ni dhafuri kiongo geithato kamuharikea mweginya kaigire oginyagia gakanana ishokia mwadhani tuigwiretha mwadhani tuigwiretha e Jehova kayarea mara hatika ni maigihete ado ni aigimuno ashio mara jukirira kuigihani area mekuga ohoro wa goro ya kwa atire tiri ohono kio agio na hari gai. Ishokia, mwadhani tuigweretha. Norire, we Jehova niwego ya kujikaria mena yodhe. No weriri wako
noe muto giria wa muto wakwa. Gayagira Jehova na mugabo na kianyukanya mukiria ekiri mukiria giake kia mwere. Ichokia, mwadhani tuigweretha. Nire, nidire komeire na dirona turo. Na kiroka kuhiduka, dhimane Jehova odira girira. Ado ona magiri kumi digimetigira. Asho maikaire meho tureire miena yode. Ishokia, mwadhani tuigweretha. Mwadhani tuigweretha. Riboro wa ijiri, aleluya, aleluya. Gwito, nigukirete mwona fii mnene, gaine ashereire adoake. Aleluya, aleluya. Injiri, tukuthoma, injiri ya mudhure Mariko, kiogo geidhano, kamuharike mwe, ginya kamero kuhiri. Uthoma, Mariko mamu. Uthoma ya injiri torea dikituo ni mudhure Mariko. Okumio kuriwe mwadhani. Magikinya murimo orea wa iria furori wa gerasi na ari kekuma marikafuine. Ehida oreu agitungo ni mudu umite birireini uina gomadhoku watu iliku birireini. Na utile mudu ugihota kushoka kumuaha na kido ona mnyororo. Negukoro ano huka ijina figu shia maguru na mnyororo. Na yo mnyororo ikagadhoro nyonewe na figu igatu wago toshuji. Na utile mudu ware na hinya wa kumuhoreria. Na higo shothe utuko na mudanya kubirireini ona irimaini. Ato ire akayaga na agetemaga na mahiga. Na ke ona Jesu eharaya. Akihanyoka, akimuina mirira, akianirira na mugabu munene akiuga atiri. Tuina uhoro uriko idhwe nawe. Jesu umuro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagũthaitha na Ngai ndũkanyarire. Todwe ni amwirite atiri ngoma ino thuku. Ndume thiini wa mundu uyu. Agicoka akimuria witagwo atia. Na akimwira njitagwo Regioni. Todo turiki. Akimuthaitha muno ndagacingate ciume bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, kũu kĩrĩma-inĩ kwarĩ rũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga. Nacio ngoma ikĩmũthaitha ikiuga, tũtũme thĩinĩ wa ngũrwe iria tũtonye cio. Nake agĩciĩtĩkĩria. Nacio ngoma iria thũku ikiuma igĩtonya ngũrwe. Rũru rwothe rũgĩkĩharũrũka kĩgaragaro. Na ihenya rũgĩtonya o iria thĩinĩ ngũrwe cigana ta ngiri igĩrĩ igĩitwo maĩ-inĩ. Na arĩithi makĩũra makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Andũ magĩgĩũka kuona ũndũ ũcio wĩkĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Magĩkinya harĩ Jesu makĩona ũrĩa wagwatĩtwo nĩ ndaimono aikaire thĩ ehumbĩte nguo. Na agacoka kũhiga wega. Na ũcio warĩ na ngoma icio mbũtũ magĩkĩigua guoya. Arĩa nao meyoneire ũndũ ũcio ũgĩkwo makĩmera ũrĩa mũndũ ũcio warĩ na ndaimono ekirwo. Ona makĩmahe ũhoro wa ngũrwe. Nao makĩrĩkia kũmũthaitha oime bũrũri ũcio wao. Na agĩthiĩ gũtonya marikabu. Mũndũ ũcio wagwatĩtwo nĩ ndaimono akĩmũthaitha areke matwarane nake. Nake ndaigana kũmwĩtĩkĩria. No kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ, inoka kwanyu kwĩ andũ anyu ũmere maũndũ macio manene Mwathani agwĩkĩte na ũmere ũguo akũiguĩrĩire tha. Nake agĩthiĩra agĩtĩka kũheana ũhoro ũcio kũu Dekapoli wa maũndũ macio manene Jesu. Amwĩkĩte andũ othe magĩkĩgega. Ĩno nĩyo injili theru ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.